I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thyroid erutaga hormones tucietaga tu o thyroid hormones na cie bata munene muno ni iteithagia mwiri kuhuthira nginya hormones iria ingi kuhuthira enzymes iria itheaga irio guciga atia cie bata munene thiini wa muturire wa mundu. Reckless talk ti mwario uria mwega ni miario iria tungiuga na njira nguhi irehaga kindu kiu tureta gikuo okorwo hena kindu twiragwo gitangiuma mutwe ihenya ni kiugo ciugo ni ciuragaga mundu cianoraga iroto nyingi muno cia andu cianoraga cioneki nyingi muno cia andu na nikio mundu hindi ciothe neuragia atiriri kiugo kiu ndauga ri gikwaya kuraga uyu Driofo, okuga atia atariu we muthigari uria wenjute umuthi weru ni athumbura muiretu munini munene riu uyu ni muguruki okaga guku akarehe gicanjama no utandareirie wira uria ni ndire kurutagira guku ndirenda gugucokeria ngatho kuma ngoro yakwa gitina. Inspector, niki andu maihurite guku borithi ira muiretu uyu athie Muraiko waku murekia thie Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira niki ahandire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na ihu ndukunye gutogwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunje ga 10 na ureire story niki itari ndakuhe thai wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa ikamurukarangia utatoka nie dukana hitukwo ne magegania ma Central Cinema marigo meze gifao nigoda na muonia wendo uri kwataye kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Karen rekia wero tuthie mutumia wa Joma ni woragire mwiretu ucio kuyurite hitho ha wina muragani ni muragire ria esiu mandala Jerry ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki we ugutigwo matawa-ini Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa amuka nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana nie na tingicokana na omwe wao arageria uria ngigirira urio ngikigetho kiu twena wira wa bica cia nyuna Lea rira mwari Dubai ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia wa keri na nima niwe woragire Lea kiama ni mwana wa brother yako kihoto ni gikonekana uge waku uge waku
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Good, thank you muno. Githie na mbere na kwirorera Inoro TV, Njoroge wa Githĩnjĩ makao marikia na PS Elijah Mwangi wa mathako. Igũrũ rĩngĩ mathako marĩa marathie na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa gũtiriha tabarĩra ya Inoro rũcinĩ na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre harĩa hothe ũrĩ we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri karibu sana. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Milescope Ventures Limited. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni namba ya SMS ndĩna cenjia na ĩrĩa ya 22488 niye jitagwo Kamau wa Kang'ethe na thini wa studio ndina murugamiriri umwe wa Milescope ogwitwo Wanjiko wa Njoki. Wanjiko wa Njoki we mwega rucini. Kwega Kamau. Ndire na kauru. No heho. Heho nĩ nyingĩ. Heho nĩ nyingĩ. Yatwambĩrĩria mwena ũrĩa wa thika tũgĩũka ũguo rĩ nĩ ndumanu biũ no tũgagĩcokia ngatho tondũ kĩrĩ muoyo. Nĩguo nĩ njugwa rĩera nĩ rĩa Ngai. Rĩera nĩ rĩa Ngai. Milescope mwatũkĩria kĩ? Milescope twamũkĩria maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere ndamba ndoka na kĩondo kĩembemba-inĩ. Kĩembemba-inĩ mbeca, kĩembemba-inĩ nginya title na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũrĩa no mawega. Ndĩrona ona wĩna title deed haha. Ndogire ndigũcoka gũkũ gwitarĩ. No hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria Kamau rĩ oya indo ciaku nĩ ona nĩ cio ici nĩ title deed iria cia ndora haiya ndakiona mũndũ wahorete ũtanie Kamau kana ahigũrio ũguo title deed ĩrĩa yoka ya mbere yandĩkĩtwo Kamau reke ndigathome mau mangĩ no nĩ ndona rĩtwa Kamau ya mbere kwanja ũguo nĩ kuga atĩ nĩngũgũtigĩra yaku Kamau nĩ ndamenya ũguo nĩguo ũrageria kuga nĩngũgũtigĩra haya ĩyo ĩngĩ nayo yandĩkĩtwo rĩu kambuni ĩyo yenyewe Milescope rĩu teno yandĩkĩtwo inyuĩ rĩ teno ũguo no ndĩmĩonanie rĩ ino yandĩkwo Milescope rĩ rĩu nĩgetha ĩgacenjia yũke kũrĩ tuge Jimmy Gĩkunju kana ĩthiĩ kũrĩ ona Thiong'o hau hagathiĩ atĩa hau he Thiong'o rĩ ĩgeithĩka Thiong'o rundo tũgeka rĩ nĩ agũra mũgũnda rĩ kuma hau rĩ it's very easy ngamwĩtia transfer ciake maratathi make ma transfer acainire transfer acainire consent rĩrĩ rĩngĩ thutha wa thikũ 21 rĩ ngorwo ndĩmũrehire title yake ũguo nĩguo rugo tondũ naona kĩ title nĩ aragĩthoma mũgũnda witũ na ĩgathoma rĩtwa ritũ already gĩtirathoma rĩa Waithĩra nĩgetha rĩu ndehe Milescope njoke ndute Milescope ndehe gwĩ kĩng'ori aca irathoma Milescope. Asante reke hĩndĩ ĩngĩ wokĩte nĩ twaririe mũno ũhoro wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Malindi na no watũheire ndeto cia kũrĩa Matu no mũthĩ kwenda tũrike Matu mũno tũrike Matu nĩ wega ũguo rĩu rĩ Matu ngwenda twambĩrĩrie kuma harĩa ofici-inĩ gwitũ harĩa Mũthithi harĩa Tausi Lane twambĩrĩrie thabarĩ itũ kuma hau tumaga Nairobi tugathiĩ na Thika Road ugathiĩ ũnyitĩte bara wega biũ ugakinya mwena ũrĩa wa Thika ukanyita Thika Garissa Road gwĩciria nĩ Thika Garissa Road nayo tũmĩtaga ĩtagwo Track Road nĩ barabara ya kuma country mwega gũtwara thĩri bũrũri ũrĩa ũngĩ haya ugakinyita Thika Garissa Road ugathiĩ na Thika Garissa Road ugathiĩ kĩrandũ hetagwo Yata harĩa he kambi ya NYS utanathiĩ mũno kĩndũ ndagĩka ta 20 kuma hau kambi-inĩ ya NYS rĩ mũgũnda witũ ũrĩ hau hetagwo Matu wahĩtũka harĩa Matu dispensary rĩ na harĩa Matu level 4 iraku harĩa Matu level 4 iraku mũgũnda witũ ũrĩ hau mũgũnda ũcio wanyu rĩ wa Milescope ũhana atĩa na mũndũ angĩmenya atĩa mũndũ akiuga nĩ egwĩtwara rĩu mũndũ angĩenda gwĩtwara rĩ ũngĩhũrĩra thimũ wĩ Matu town rĩ ngũkwĩra tu ũthiĩ express tondũ kuma hau thibitarĩ rĩ nĩ ndagĩka ta 3 nginya harĩa junction harĩa ũkũingĩrĩra wakinya harĩa bypass ya Masinga rĩ ũkaingĩra tondũ oneretwo Masinga highway thikũ ici nĩ ĩtĩkĩte highway wakinya hau Masinga rĩ mũgũnda witũ wĩ hau rami-inĩ ũrakinyũkia rami ũkaingĩra mũgũnda kĩhingo-inĩ kĩa mũgũnda mũgũnda nĩ mwaraganu wĩna irĩma nĩ mũgũnda mũnene nĩ mwaraganu nĩ mũgũnda mũthaka nĩ mũgũnda wĩigananĩte wega biũ ti handũ he kwaraha ũndũ wa mbere ti mũgũnda ũkũnoga kwambata
ugithi iguru na guikuruka na kianda acha ni mugunda mwega fiu wigite guo wiyarite tuga ni kwiyara kimena one ni guo cio guko mwiroreri urona mugunda wa matu wa Milescope tajira mundu akinya ri nigetha amenye kwanyu ni kuma hanginya haha ri akuona ki tari uri ona hena kihingo nona umara mini uguo ndakwira tinde kwa uruma mugunda ra mini uruma mini ugakinyuki ugakinya kihingo-ini twina kihingo kinene muno ithe mugunda itu tukoragwo twikirite kira twitaga added values ni kuga mugunda ucio wina kihingo na ti kahingo kire ya gucokia na kamuti ni Nigerian gate ene royo tumitaga royal gate ni kihingo we kinya wake no guo wi hare ne uga haya ni mani hande one ni kihingo kinene na ruthingo rwaho na fence thegio wajiko muthimete mugunda uyu ithimi iriko ni eithi ni 1/8 1/8 ni kuga 50 by 100 jiganu wega fio hatari ona kama ugu gatithie ona gato 50 by 100 na farafara cia thini ni 9 meters coordinates ni iratwarana wega fio wega fio ate farafara cia thini ni 9 meter road rorigire ithe cia kitu kana hau ni wega mukendia atia tukendia magana 450 450,000 shillings no riu umuthi twinoro na heka undu ngutumitwo ni andu itwa kuria diaspora no kau ni ngugwita baadaye eke fona uri mundu muguri itu amenyete mugunda ni magana ma 50 shilingi 450 araniria na Milescope kuhitukira 0709 120 800 tacokera 0709 120 800 yes hii ni mukoragwo na website ni tukoragwo ni ndu andu aitu me mwena uria wa diaspora ria me mwena uria wa UK na Dubai ona mundu weko Kenya taregia korwo na mbeo dana kihota gukwa kiminyita no athi haria milescope.co.ke www.milescope.co.ke by the way wagota UK dona hena mundu ra kugeithia CEO kuma kuria United Kingdom arerora inoro ale UK sasa kai muna connection ireko Milescope na dora me UK ko ni mushi UK ni mushi watatha ici uguo turaririria ri general Victoria gwiraga general ko turugamirigire ri akiri hau Bedford akiri ho hurukire ni hwara twirorera ko ni mushi na ni mushi ni undu wa riri andu a mwena ucio wa UK ona mwena uria ungi wa US katambe to deal na UK muno ni matwamukire na njira nene muno ria twajiri horo wa kwendia ngundu in fact kuni ko twagire na stronghold to ya mbere kuni ko twambiriirie wega magitunyita wega makigura migunda tau na mugunda ito wagitengera ri gitigitia gabroti hakuhi 10 ni undu wa andu a diaspora ona mweno wa marindi tagitigitie nyingi muno ndigitie kindu tungitani kindu 27-26 plus tigarite na nyingi ciguritwo ni andu acio mweno mweno riku wa UK na mweno ucio wa Qatar na mweno uria wa Dubai yes ru mundu akigura eruraya ri title deed ya kere ya haria agura kwa New Milescope agacoka mione atia na number 2 mundu akigura ekuraihu ri na donete ri mwikaga atia tuthereria hau undu wa mbere he mundu enda kugura mugunda thaici UK undu wa mbere no kurwo wina mundu wa guku kwanyu ungituma ukiaga kuonere mugunda ucio undu uria ungi ntuka kindu gitagwo virtual site visit twakuruta haha wabici na kamera ioni ginyagia mugunda kamera ite kuhora twagutwara virtual site visit oyo watuma mundu wa ori ni ekugura onake twatwara virtual site visit no ekugura no ru aingi ona maguraga tu ni undu wa witikio ekegwire niki gitumaga general bitwe haria UK na turite mweno ucio haria gwitikio gwitu kwambiririe ni andu acio UK general atwikire ati enderia mundu umwe wa diaspora mugunda ndatumanaga na DHL acha oyaga ndike mweni agetwarira ona tha ici hau ariri akite itwara thite gutwara eni eku akimanengera ona nikio ngwicio na CEO no aikwire hau onake ni atwairwo cia kithatu ni akwetwo ithatu yes good na mundu uyu diaspora ri endaga atia hindi ria kugura kiaya guku na muno hindi ria eguka kwa New Milescope ricio ria tairi kumokaga nacio ni maundu ta mari kumwigaga mare kiria mundu akana nakio maita mingi maria ndano na kama uri ni mundu agakorwo ni ararigwo ekwambiriria ha ni mawe mweno ria wa UK no ru wacoka na muciri urarigwo guka wambiriria ha na tondu ni athukuma kingoto rigia kuna kingiri wi mweno ria wa UK ukona iga ni riri kaba wethe handu ngithi wigithie gatiri nigetha wacoka na mweno wa muciri wakona handu ha gwika atia ha kwambiriria no iko kina mundu bado mundu trusted mundu ngigitikia wega no ko ona
nake no ajigwo kira ki muci waku na moka hari ithu tondu ni moi na ni monete na maitho mao tukienderia andu ngundu na tukamatwarira taitu na magicoka kamureke nguire urokone we UK na ni wanje ni uroka mweri 8 mweri utaraingira ukangora hau airport na timu yakwa ngwetereire nigetha ningi kwamukire ucoke na muci neguo mundu uyu anjiraga atiriri tondu ndikire arata kuria Margaret Thithi ari United Kingdom mwatithukumaga ni kwirutira kunene muno ni kwiheana meheanaga biu nigetha one mbeca icio ahote guikara kuria na ahote kuigithia guku ndeyuria security ya broti yake hana atia arikia kugura anegra Milescope mbeca ciake otoguo ndakora no atunengera mbeca ciaku and first of all na ndugutunengera mbeca tondu no guraga via app undu wa mbere koguo no maundu mothe mari ugubatara wi UK korwo ni consent korwo ni offer letter korwo ni sale agreement we hari yori igugukora hau in fact ukunyita thimu yaku within 2 minutes ri wina sale agreement wina offer letter na ithiti ciaku ciothe so that is the first step ya security ati ukigura uramenya uragura no kona kiria wagura una moko ugacoka kuma hau taito yaku gatwira ni ugweterera ukiwoe wina guku mucika tugutumanire katera sai ni undu wa maundu meri mataturi ni ndenda taito yakwa ndiha agaikwira ni sawa sawa tariki cigano nari tugagicemania haria Hithro ngunengere taito yakwa kuria broti ni kuo kwenya kuria mugunda-ini kuo kwenya kuria mugunda-ini na kuo ri wagura haria wacagura broti iria wenda ri urikane mugunda ucio ndwambe tugunduga wina kihingo no kwa wina kihingo ri hena nginya nyumba ya security tukoragwo na security muthenya no tuko muthenya no tuko kihingo kiukoragwo tumitaga the manned gate gutiri hindi haga mundu hau tugekira thitima na tugekira nona mugunda tondu mugunda ni munene ni estate twikirite nginya street school deini nginya kwina street light school koguo mugunda ucio ina thitima handu nego thegi wajiko wajoke kuma Milescope reke tuke app yo wagweta mundu nigetha migie thimu-ini yake ri egwika atia ngena app ya Milescope ugutengera haria Play Store uthie haria Play Store mwiroreri u download Milescope Ventures Limited wekira tu Milescope ikoragwo ya namba imwe ni eguka hari iguru u download hau kanona haria App Store ciothe cikiri hau yes ngoria kiuria personal hanini juria wajiko yo good waingerire wendi-ini wa migunda atia shosho na guka shosho witu na guka tuikaraga itura ritagwo ria kia ng'ombe haria Thika ritiari itura rinene rio no ria kiniriega to niria ndiri na ningenaga muno ni undu wa andu aku shosho ambiriirie kwendia gaburoti twari nako kamwe mwena wa Kiganja akagurite 20,000 hindi iyo na haria kienda Muthara iri ngegithi gukendia mwaka uyu kwari na maundu 2007 iri agikendia ciringi 150 nona agwite ciringi 150 iri kagiuka kirehe maita akue 8 na nuthu one ndere 2007 shosho naguka magethera tu ciringi de wa shosho naguka magithi magigia kamuciara ithu tutura nginya thaici niho tuikaraga no kuma hindi yo mugunda ucio kama uthaici hau tuikaraga broti so erega ukorwo ena offer ya emwe ciringi milioni 7 million edie hau ikarite no na hau twakite 7 million edie kuma ruhindi yo ndoni ati mundu no athie wendi mugunda u make double ona ti double nginya maita 5 ma profit ngimenya riu nie wanjikwa wake cukuru ri angiti ni haha niho gwaho no guo niguo ndakurire ngithie cukuru ngithoma ngimenyaga wega hakini ciakwa ati haha mugunda no nditonya undu ucio wa guthomithirie atia ucio wa cucu gukorwo ati broti agurire mbeca nini uguo na umuthi ni araheo milioni 7 tiri nduteaga very simple tiri nduteaga na tiri ndubatara utindo githukirwo fatalitha nigetho thina bena gukura no tiri wa woya nduteaga ugithi ku wendio wako na maita mau kana maita matatu tiri nduteaga kama ni kuri hindi njaga ya mundu kugura ni thaici ni thaici ihinda kugura mugunda ni thaici tiro ucio tondu ucio kangwenderia mugunda ucio 600 handu ha 400 koguo thaici ni ihinda riega ria guthi kugura mugunda ucio tanagia goro yes ndiwe ukwira mwiroreri witu atia mwiroreri wiho atuire ugagania kugura no akoragwo etereire ng'ani ambe agure ng'ani akamutwara mena kiama tugathie kuona etereire riri kuheo rutha ni andu ari angi approval one ungimwira atia mundu wetereire kuigwa Kamau ni aragurire niguo akagure etereire kiama kiao mathiaga na magacemania Saturday nigetha matwarane mari othe mone matwitua one moke bypass maikare the mari nguku haria green spot one moranie
tuge ri broti yo mwami yo na atia andu a muthemba ucio ngimera atia Wanjikũ bari angeka tago bari angeka gutire kindu kiruta bari angeka mwana witu ndugakorwo wi mundu umwe wa bari yo reke tutwike andu a gwikaga kaundu tugatu undu na hakici tugacoka tukambiriria ithue o wene tondu ndu wa mbere ke ngwire ni uhetwo ugi ni mwathani koguo rira wikara uguo weci ati no wike kaundu fulani kana no wanji kuigithia na migunda ambiriria riu ndugakorwo weteire mundu ungi ke ngwire ukobia mundu ungi ugekora ruwi wiciritie murathi mugunda wikore kuria ngurumo ni ndugakobia mundu we ambiriria tha ici no tongi ni muheanaga discount nituheanaga discount ndire tutiri oru ni tutiri oru tukoragwo turiega muno taru hende ngindokire haha Kamau-ri he andu mokire kuria na makigura na ithui na ni ndakimahire discount no ru iyo yari yakwa riu ndirakirwo ni general ira muthe ndahitie hea ni discount ani ndigagicoke wabici riu ndokoheana no ru nake chairman wa Bedford haria UK tumwita Mr Chairman ahurira kiro kwa njira Wanjikũ ndukatige ndukamakio ni njeruru wethio meri atiriri ni undu uria matunyitire mweno uyu wa guku UK na mundu othe gurana mweno uyu wa UK ithu turi clientele aria magurite kuma mweno ucio wa UK na kiama gitu kia UK nitukumanegera ciringi 20,000 iri gift hamper okay 20,000 kiheo hau ni hega ne firo thegi muno agikora na bado na nyongerere na kuoko witu na kuo twakwira atiriri mugura ndokigura na ciringi 430 handu ha 450 naguo hau ni hega turirikania kuria Milescope Ventures Limited ikoragwo na bachi ya thimu na mundu ngenda kumungetia kuria mitandao-ini kana mwikuo okay ithu twi mwena uria haria Muthithi Road Tausi Lane gorofa itagwo Design Center gorofa ya kana o ringini haria Muthithi Lane Muthithi Road Tausi Lane haria gorofa itagwo New Design Center itagwo Design Center gorofa ya kana na baito ya thimu ni 0709 120 o ringini 0709 120 thank you reke tuthie project ege tondu he kanyoni kanjira atiriri iu ngikiona broti cia Malindi iyo ciahite ngera ukoda tojia na kwa ni kwagiriru ona by the tutanamba guthie hau hothe ri nona guku kwa matu twina mega open day tariki 30 uyu ru tukiri na ndagwetete ugu ha hindi hiyo gidari ho 30 30th of August na riu kama ndrenda ugoka nawe eta muthuri wako agitio ndina mburi ndirathinja hau ciganona iona ndiriona na niguwi no wendu wakimake nigubangite twina mburi hau tuthinjite ni twakoro turi na ageni agitio muno ona andu angi tukiui gukuguo na ndireta mundu wothe woka muthenya ucio turianire mburi haria matu ndakainuka uguo na ni mweri tariki 30 mweri turi wa kanana kwajia matho ma rucini na ni matu mugunda-ini wa Milescope na ni tukaheana ginya transport client itu gutie mundu kagieka ni migendere twakoro ginya na ngari cigakorwo hane twakorwo ha Muthithi no ru andu a memwe uria wathika rudi tutigethie tukimoyaga haria bara thengio ni tugucoka hari matu o ringi tukirikiriria no rekero twambe tuthuke kuria Malindi nigetha tuone ginya mbica aya Malindi ri ni haria handu tuhetaga Ndakacha na kuma hau mugunda witu riri ni ndagwetete hindi wegi guthiginya haria beach ndungithie makiria ma ndaika 30 mundu ucio naguo no estate tugunda uga mwena uyu wa matu tuguraga mugunda munene tugaturanga na wothe gutire mugunda hau kaburuti na kamugata ina taito yaku ko tugatinagia eka 1 eka 2 3 na ginyagia eka 4 ona ningi twena 50 by 100 twendagia ciringi 100 ria 49 kana ngikenda 149,000 wega wa Malindi ni ati kama uno munyitanire muri andu group itha andu atandatu andu anana andu ana kana ona andu iri muri hage ciringi ginyagia ciringi 5 o mweri iri monthly installment nuona koguo nao iyo iratuma mundu wothe ehari ari no munyitane muri arata atano iru we Kamau na Njoroge na angi atatu kana angi ana munyitanire ikatainya Malindi o mundu mweke atia mweya ni nuthu na deposit ya kahora na ndauga ringi ku Ndakacha ni ndu twahe community ya kuguothe mai tondu dam na processing igu itu thini mundu angikata na mugunda Malindi kurima itigaria mananathi ri mukira wa bara itigaria mananathi ku mitiri ya Brugam ri ino mifao ni gutumita ni mifao ihuire ku mananathi na meloni ri ni
ni njega biũ iraumia wega biũ na ningĩ mũndũ akenda gũthiĩ wetha handũ angĩgaka mũciĩ wa vacation kama uri akĩigua beach ndĩkĩrĩ haraihu hau gakuhĩ nĩ handũ hega ũguo gũkũ ona mĩakĩre nĩ mĩhũthũ mĩhũthũ mĩno nĩ mĩhũthũ tondũ ona matirũ cigĩkoraga o hau na bethe tĩri wa kũu mũgũnda witũ rĩ hana wa Mũrang'a no ĩciri we Mũrang'a nĩ mũtune ũtunĩhĩte biũ ona nginya video-inĩ rĩ ũkĩonaga nĩguo kwĩna maisha kwĩna andũ kũu kwĩna maisha to nginya nau mũkĩra wakĩra itinga rĩa mananathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ cukuru wa ĩtũmwĩtaga Mekatilili wa Menza cukuru wĩ hau kũu nĩguo ngena primary handũ ta hau nĩ kuga na mĩciĩ ĩno ĩngĩ yothe ĩrĩ hau hakuhĩ na Malindi ĩno ona kuo kwĩna taitũ kwĩna taitũ kwĩna taitũ cia icio cia 50 by 100 kwĩna taitũ cia ĩka o mũgũnda o gaburoti na taitũ yaku 0709120800 icio nĩcio namba cia thimũ cia Milescope Ventures Limited gĩtengera kũhana atĩa gĩtengera kũu nakuo no kwagĩra reke ngwĩre kũu warora Uma University ũkamĩona harĩa rĩ KAG nayo ĩmũkĩra ũrĩa ũngĩ na twĩ thutha wa KAG rĩ kũu nakuo ũkũrĩte gũkũra na by the way kuma hau mũgũnda witũ ũrĩ wa gĩtengera gũthiĩ nginya harĩa Konza City ngwĩciria andũ othe nĩ moĩ Konza City gũthiĩ nginya harĩa Konza City ndwanina makĩria ma ndagĩka 20 nĩ handũ rauma ũguo na no ũtembe ũthiĩ nginya hau Konza City naguo mũgũnda ũcio tũgatinagĩra nĩ 50 by 100 onaguo na bado no estate tũgekĩra the same gate kwĩna maĩ na bado kana gũkĩna thitima by the way njikũreke ngũria to ndirega mwena ũcio rĩ Konza City thiĩte atĩa gũkinyĩte na kũkũhana atĩa nĩ thiũ by the way ona ndĩramakire tondũ nĩ njĩrĩga gĩtengera ona niĩ ĩtakiuga kũhanĩte ũguo ũrĩa kwahanaga tarĩ ndikagwetereke na ũkĩrĩ nginya green irio cirauma kũu na dragon fruit dragon fruit few cihana cirauma nene few nĩ kwega few nĩ gũthakarĩte by the way nĩ gũcenjetie ona cukuru nĩ nyingĩ na ndigĩkwĩte atĩ ona KU nĩ maranenehia cukuru mwena ũcio I think it will be the biggest campus na twĩ hau nao tũrĩre na kũu tondũ mana mawoka mwaka ũyũ ũngĩ nĩ milioni 2.5 nĩ tũhinyanire mũno matũra maya mangĩ nĩ tũrĩre na kũu kwĩna tũcokerena na kũu mũndũ gwĩtwo Joel Mũrĩmi aranjĩra ngũgeithie na ngwĩre wasalimia Wanjiko na mwambie kazi nzuri mararuta kũrĩa kwa Milescope Ventures Limited gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingĩra kwanyu akanegena ona matikanegena in fact rĩ manjokagĩria biacara kama unĩ ngwĩrĩte andũ anyendeirie UK nĩo mathiĩ activation kũu makendia ona itamerĩte kana tũtamerĩte ũkũ nĩ wakora customer waku agĩkwenderia aya nĩo manyendagĩria ndauna noguo general aikũrũka na gũkũ acoka atigaga nĩo mendagia mũgũnda mũndũ akwĩraga mimi ni client wa plot fulani nimekuuzia plot aya kogo rĩtwa rĩega he bata rĩtwa rĩega nĩ rĩa bata ngumo njega rĩ no coke ũkorwo wĩ mwĩhokeku nĩ wega biũ tondũ ningĩ maũndũ maya ũngĩaga gũkorwo wa kwĩhokwo we ciringi rĩ ndũngĩneana oro ũguo na yĩru ĩkĩũra kwĩ andũ marĩrĩtia arĩa angĩ mũno tamenya mũno na ndingĩenda tũgakinya handũ ningĩ atĩ na ithuĩ gũtirĩ tũgakorwo in fact general nĩ anjĩraga ni Janet ndĩrakwenda ũthiĩ ũnyenderi mũgũnda ũyũ tondũ wĩna na nĩ mũgũnda mwega na wĩ handũ hega mũndũ na mana mote kũgũra nĩ mũndũ tarĩ na ciringi no ti atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ mũgũnda ũcio anga wĩna story anga wa nyina wao anga warĩ wao ka mũgũnda ũcio nĩ wene ka mũgũnda ũcio nĩ mũhinyaru ũguo tugatĩ tiguo apana ta tũcokia kũrĩa matu kũrĩa mwena ũrĩa wa matu rĩngĩ njoke hau kama ũniĩ njĩrega gũthiĩ hau ngarutĩrwo ngwacĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtũroragĩra kũu tondũ general he andũ akĩrĩmaga hau ĩtagwo General Street ndacomoreirwo ngwacĩ reke ngwĩre ngĩmĩinũkĩria cũcũ akĩnjũria kanyuma Mũrang'a rĩ ndamwe hapana ndiuma Mũrang'a nyuma matu irio cirauma mwena ũcio na o mũgũnda njokere ũguo mwĩroreri o mũgũnda hena baibũ ya maĩ igĩrĩte gatagatinĩ ona wenda ũtambirie ũtukũingĩrĩrie maĩ wambĩrĩrie kũrĩma maĩ me hau thitima ĩrĩ o hau kũu gwitũ tũthiaga tuona mũgũnda to nĩguo nĩ mũgũnda mũnene biũ nĩ hakuhĩ ĩka 200-300 nĩguo nĩ mũgũnda mũnene rĩu tuma na kũrĩa kĩenda kuona mũgũnda tũkarĩ tũkarũgama harĩa mbere ũkanengerwo kajuici gaku ka gacai karĩa ũkenda ũkanyua ũgethamba nginya kwĩna maĩ handũ nginya kabafu ũngĩingĩra wĩthambe kana ũthiĩ bata kuma hau mũgũnda rĩ ũrauma wĩ fresh ũgĩcoka Nairobi nĩguo nĩ ciringi 450 broti ya 50 by 100 barabara nĩ biũ na by the way kama iguo ndauga 450 toguo ndauga mũthĩ tũkũmũhe bei ya 430 uguo twagĩcira na ndũkariganĩrwo atĩ nĩ tũheaga mũndũ thikũ 30 ya kũrĩha kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ no igĩrĩre 50% ya mbeca icio nayo 50% ĩyo ĩngĩ ũkaheo thikũ 30 ũkarĩkia kũrĩha kana mũndũ ũkwenda kuoya na bei ya kahora kũrĩa witũ ũngĩũka ndumaga ũguo tũkuona bei ya kahora ya nginyagia mĩeri 6 na twakwenda ciringi 500 ma 10 510,000 oho ningĩ ũkarĩha 100,000
installment by the mundu arihaga 100,000 ugacoka ici ingi nacio ugacigayania nginyagia mieri 6 ukarikia otherwise kuguto ndungikiuma uguo neguo ni ndirenda tuone gitengero ringi tondu ni mwiroreri ni arenda kuona bica icio cia mugunda wanyu wa kuria gitengera uyu wa Milescope na tukirehagirwo bica ici ri mundu wi kuria United Kingdom wa mwira agigira thini wa app yes ekugura mugunda ari hau aigire haria App Store kana haria Play Store ekire Milescope ona ngike tuli twa Milescope ikoragwe kurehire app o download wa download ile no go sign in ito tugisainaga in indo ici ingi ekira ritwa riaku the first name the second name birthday email yaku from there igagutwara igo promptagi hau hari haguthi kurora project thengio muno mwiroreri bici ciorona ni cia mugunda wa gitengera uria turenderio ni Milescope Ventures Limited na thini wa studio tuna wajiko wa Njoki umwe wa rugamiriri kambuni eno 0709 120800 0709120800 na ujirio na website munayo ona website wenayo uguthi hare www.milescope.co.ke kana milescope.co.ke ona mwena wa Facebook turio kuo Milescope Ventures Limited ona hau no twalirie tugukwaliria hihi ni mukoragwo na Milescope lipa pole pole nitukoragwo nayo nitukoragwo na lipa pole pole ya Milescope hado ginya mundu agirihaga ciringi 5,000 mweri otogwo ndauga mwene ule wa marindo no munyitane muri andu atandatu moe ikemwe ya mugunda kana ikaigiri o mundu ehage ciringi 5,000 o mweri kana woe mugunda waku we kiumbe wika ona mwene ule wa matu kana haria gitengera woe na mieri 6 ugo ni kugate bei ni 510,000 ukariha 100 rimwe icio ingi mana maikumiri we ukama stretch wega in between mieri 6 ni mukoragwo mwita Milescope Ventures murekanĩtie fiu na mugunda kuma kuri hihi ene tondu nanyu no gukigura moka mukautinangia ni mukomurikanĩtie nginya tuwe na survey ucio urautinangia mwene uyu wa mwenderia nigetha ningioka kugura ri ndigakore uti na maundu mangi woka kugura mugunda gwitu kure kamwithu tuguraga mugunda like 2 years before ona ti umuthi tuka transfer ucio tugura mugunda like 2 years before tuthaitwe na mugunda turagurire mwaka uyu na ndamenyaga fiu general agetikira ndiwendie kuma mwaka uyu general njitikiria nyeji no riu ri tuguraga ta miaka ire mithiru that way tugakorwo tugitransfer o kahora tondu nimenya na ithuĩ twita kambuni tugura mugunda tweka kindu itagwo due diligence to client by the way wira gwatethia ke due diligence yake ona ithuĩ twita kambuni ota guthi kugura mugunda ukoria mugunda ucio wina transfer cia andu ta mugwanja kana succession issue na no ile mugunda wa turanga wajigwitira customer koguo ndu mwega ni ukagura mugunda ukara naguo kahora we uka transfer yaku oro kahora riri ngi watinagia broti icio ukauta peto cia broti icio ukanjia kwendia thegio senior citizen ugwito Mr. Jago ni ndararitaire arajira biashara ritaya ekurehe Milescope Ventures ndagaga kuya broti ekuya matu no egitengera ndugiuke tukiarie ona rekio nake ahurire tukwaria nake yes tamucokerere mega open day ya matunere yes mega open day na ndio turamita Mbuzi Fest ndio thikuici andwani ni mana sita fest turamita Mbuzi Fest tuna Mbuzi Fest kana mega open day kule matu tariki 30 mweri uyu tuli kwambiriria kiroko ginyagia hwaini na ni mwene uria wa haria matu otogwo ndakigweta tugakorwo tugikuwa clients aitu kuma haria mari ginyagia haria mugunda tugakinanire tukiria mburi oroho tugikundaga tumai ona gathota kamau irigetha muthecio gikuri muthaka tamwirire ni exactly matu o hindi wahituka haria matu level 4 haria level 4 irakwo kana wahituka matu haria thibitari hau matu nene muno wahituka hau town uthi ukinye ginya haria junction ya guthie Masinga highway waigiro buguri mugunda witu urio hau na mini ni makinya town ya matu ihana atia town ya matu ikurite in fact unaona ukiuma Thika I think the next matu town ile nene muno kuma Thika town ile ugithina mweno cio wa Garissa ni matu ni kurite fiu no ririkane ate barabara yo bado no ugithie nayo thie wikore meta Garissa riri rigiri ona no utiniria haria Kithimani icokana na Nairobi yes good riu ndio kana wina kiugo kuma kwi general tukirikia general ni atumanire ngeithi na uga ngwire ni thengio muno ni undu wa hindi wengi ni akenire na akiuga oroho ngigeithia andu aitu aguko mitandao-ini na andu angi me haria UK ndikimwira ati general akiri hau na ni akorwo na inywe muthi wa October na November twina function ku general ni akorwo kuwa mwetereire mugithi mukiarangi in the meantime ari oku koguo ngimwenda ri hurira nguhe namba yake mugethane nake mukinywe gacai atana kiuma London yes tacokera mundu akuhura ku namba itu ni 0709 120
800. Cokera uhoro wa app. App itu iri haria Play Store na niyeretwo Milescope Ventures Limited ni app. Wathi haria Google Play uguthi haria iguru wandike Milescope kana wathi mwena uria ungi wa App Store ni ukumikororo hau. Wakiaga uguo githi mwena uria wa website ni milescope.co.ke. Ona Facebook turi okuo Milescope Ventures Limited. Wena ndungenda gutiga watwira riu ukirikia. Either waku undu wothe riu kwenda kwira andu aya akwa. Ngwenda kumera atiriri especially nyu muranjidira hau andu ari karia kwa naya gianyinyi na rikari ria kamuka mundu e muthiu muno nduthiete muno nditeketa muno ndoitekete muno ihinda ria kuigithia mwana witu ni riri gutire ihinda ria garia kugura tiri tiga tha ici thaici uguria cia no uhote kuigirira mugunda na thaici uraheo kanya kugura mugunda tiginya no igire ciringi 500 o mweri kana ciringi 100 kana 50 nduyeterere mwaka uri ungi mugunda wakorokitie na oroho kama ndigwenda guthi gukunyangwo ni soso witu githika handu hothe soso wa wajiko wajoki gaithika haria hothe uri mugunda wa matuni wage na interest nene muno kuringana message iria ndirona haha wa muisho second ciganona cokera mugunda wiha na gugokwo ri nigetha mwiroreri ndakauge atiriri mwekire na ihenya ndigwire ndigwire wega mwiroreri haria tuthi haria matu tumite mwena uyu wa Nairobi tukirethika tukinye ginya haria matu wakinya haria level 4 haria bypass ya Masinga ukugira oro uguo mugunda witu wi hauramini ugikinya ho mugunda ucio tukaya ni cijisha 50 by 100 na yo bei ni ciringi 450 no umuthi mundu kugura ni ciringi 430 na ho twina gift hamper ya ciringi 20 twina mega open side visit muthi wa tariki 30 that is 30th of August mweri ni tukamukwe nyothe tuthi haria tukarianire mburi oho tugikenanagira karibuni sana asante sana wajiko wajoki kuma Milescope Ventures Limited thengi muno ucio umo memerekia murihire mwiroreri tabarira inoro rucine tukumitirihira hau njoroga githijine yathiagire nigetha twingire riu thiini wa tabarira ya kimuri ni njitao kama gwa kang'ethe na ndatigirwo tonga munene muno tondu handa tigirwo title deed ici ciothe riu cie moko-ini makwa maya ni mabilioni ma mbeca ndigagucokeria ni kunengere sitago kokuma